Ngero ĩno ĩrahanĩkire marigĩrĩinĩ rĩa kũrũmĩrĩra mbũri iria iraiyĩtwo. Hira Mwanyire ũrĩa ũrarigitwo thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu arauga mararĩ ihenya-inĩ rĩa gũcarania na mahiũ no marahithũkĩrwo nĩ aici acio na gũtharĩkĩrwo. Tũrarũmĩra magũrũ macio ma mbũri ciraiyĩtwo mbũri 21. Twakinya gĩthaka-inĩ tũrakora handũ marahanĩte ta cirambĩte kũhurũka. Rĩu tũkĩrorera hau cirarũgamĩtio rĩ, nao marakorwo matuona, rĩu marambia gũtũhũra. Rĩu nĩrĩo marandathire kũgũrũ. Aici acio maretharire na gũtiganĩria mbũri icio iria maraiyĩte mwena wa Gathanji. Na marakiũra maratiganĩria mbũri. Tukasikia mlio wa risasi tukarudi nyuma. Sasa kufika hapo tukakuta hii wachambasi wameenda na wamewacha mbuzi. Rĩu ihoya rĩao nĩ ũgitĩri ũgacĩrithio kuona ngero ici nĩ cingĩhĩte na nĩ irarigithia. Nĩ ũici ũthiĩte na mbere na nĩ ũrigithĩtie, nĩ wĩhĩrĩire makĩria. Ngero ĩyo yũkĩte thikũ ithatũ tu thutha wa maabithaa angĩ a ũgitĩri gũtharĩkĩrwo makĩrangĩra mũgũnda mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.